Itigarite thiko 17 githurano kinene gikorwo gigitabanio, ikundi itiganite no ithiete na mbere na kuheana woni wacio iguru rigie Mehariria Ma Githurano giki. Gikundi kia arori ithurano kia ELOG nikio gitongoretie hari kuheana woni wakio, riu gikioneka kumenereirie kuongerereka kwa ngahiha cia kiuteti makiria hari kambeini iria irathie na mbere icigo itiganite cia bururi. And while this pattern of violence being reported is sporadic, ELOG urges security agencies to remain vigilant and act swiftly to stem out such incidences, particularly in the run-up to the election. Unyitaniri na ikundi 17 cia gutetera ihoto cia umundu, gikundi giki nikigwetetie ati kungiaga kuoyo makinya maria magiriire, Akenya maya gwikora thina-ini wa kurika ngui-ini iria ingicungiririo ni uhuthiri muru wa nenda cia kiriu, undu umwe na ukinyaniria wa ndeto itari na uma wigi uteti. There is need for more robust, strategic and periodic stakeholder engagement and public communication by the Commission. This will ensure that all stakeholders are at par on electoral processes and procedures. ELOG urges the IEBC to expedite the process of recruiting the remaining officials and to ensure that all election officials are comprehensively trained and deployed in time for the election. Kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC no yorotetwo ni gukorwo itarikitie wihariria wayo. Riu ELOG ikionania kwaga mwihoko na wihariria wa IEBC makiria hari guthomithia maabitha amwe aria mari na itemi nene hari wikia wa kura. The outcome of the pending cases could escalate the cost of procuring election materials beyond IEBC budget, further driving up the cost of the elections. ELOG has noted the increase in malign online activities in the nature of misinformation, disinformation, fake news and hate speech. We recommend the Commission to consider accelerated and targeted provision of voter education to cover all parts of the country. IEBC no yoritio gutigirira ni atigirira watho ni warumirirwo iguru rigio memerekia wa maumirira ma githurano giki riria mihango ino igakorwo igithie na mbere. We also expect the election management body to share with stakeholders information on the location of the sample polling stations for transparency and accountability purpose. Hari uthuthuria uria utafanitio ni ikundi icio nyitaniri na kambuni ya uthuthuria ya Infotrack, mbeũ njĩthĩ, atumia na andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ magwetetwo ta amwe ya Kenya arĩa mateyandĩkithĩtio ũrĩa kwagĩrĩire harĩ gũikia kura. They needed a bit more in terms of confidence building on the processes that we have for them to participate in elections. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Infotrack Angela Mbitho, o ũrĩa matukũ maregera, Akenya maroneka kwaga bata na wĩikia wa kura, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ wagĩrĩire kũrorwo kũhĩtũkĩra gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ bata wa gĩthurano. Why would I vote? Who am I voting for anyway? Does it make a difference for us as young people? If you look at women, the reason why women don't register to vote is the number one reason that was given is lack of interest. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.